Twacokereria rĩu tũgũthiĩ kũrika harĩ ũndũ ũrũngi wa bũrũri wa Kenya. Twĩna njamba ĩgwĩtwo Kimani wa Wachira. Kimani wa Wachira nĩ njamba ĩkoragwo ĩna ũgĩ mũingĩ mũno, nĩ mũndũ umagarĩte, nĩ mũndũ ũmathĩte ũtu na agatuĩka arĩ ũteithio mũnene kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ manjĩraga kaingĩ mũno nĩ ũmanyitĩrĩire, and especially kũmatara. Kwanja kũrĩ hingo warĩrĩirie mũno horo wĩgiĩ the funding model. Actually the first time yokire ũguo we nĩ watũthathaũrĩire ũhoro wa lesson yoka ũguo na tũtiamenya icio nĩ ndũ, na andũ magĩkona ihinda rĩa gũtaũkwo, tũgĩũka tũkĩrora mathĩna marĩa maingĩranĩte na mau, na mbeũ njĩthĩ makaigua maiganĩrĩte. Nĩ ũraruta wĩra mwega wĩta president. Oho uga twĩ umuthi nĩ weka wega kũgweta ũhoro wa funding model. Nĩ mũthenya wa mũico wa kũihũria kĩgĩna kĩa Higher Education Fund kana nĩguo gĩtagwo HEF. Na mũndũ wothe ũretirwo university ya public kana TVET ena nginya umuthi utuku rũciũ utuku thaa 7 thaa utuku ukorwo ihũrĩtie, na nĩ twakohoya angĩkorwo nĩ ũrenda kũrĩhĩrwo school fees nĩ thirikari na new funding model ĩyo, make sure nĩ waihũria, tondũ wagathiĩ kũrĩa ũtaihũrĩtie arĩa matathiĩte ũkaingĩra wĩ private sponsor gũtukanĩria atĩa tondũ wa rĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩnjĩrĩga kũigua ndaiguire ũndũ ũyũ rĩ ndũrĩ ũrakinyanĩra gũkona desk harĩa ũgĩthiĩ cukuru-inĩ ũgatarĩrio. Nĩ kũrĩga tũgĩthoma mathĩna marĩa meho twĩna njamba ĩgwĩtwo Ikua, tukauga internet ũndũ ũyũ nĩ slow, portal ĩrĩa ku access nĩ thĩna, ũrabatarania kĩbandĩ, maũndũ macio mothe nĩ kũririkana nĩ masolvirwo matisolvitwo. Ona Irande MP wa Nyeri nĩ araragia ũhoro ũyũ, arauga atĩ nĩ ihinda tũthondeke system ĩngĩ, no as it is deadline nĩ ya kũihũria kĩgĩna kĩa HEF kana Higher Education Fund nĩ rũciũ utuku. Koguo ũrĩa ũtaihũrĩtie waga kũihũria by then wa mbere nĩ wakikwo out. Mathĩna mekuo yes kinya semester gĩka kinya mwako haya mwako kana tutiũkana nĩ mako extend na tondũ the last minute nĩ ngũhoya mũndũ wothe ũrathikĩrĩria emerũ ebu Kiambu kana kaunti ciothe tũthikagĩrĩria ihũria kĩgĩna kĩu. Nĩ tũronete by Monday andũ arĩa maihũrĩtie nĩ 158 na tũra expect 200 and something. Aya angĩ nĩ university matagũthiĩ kana magũthiĩ kũ. Nĩ ihinda rĩa kũihũria fund ĩyo, na mwaga kũihũria mũgũthiĩ gũthoma mũno na thĩna tondũ mũkũingĩra ta self sponsored students. Na nĩ wega mũno njerethere mũciari ũrĩa aratwĩrora kana ũrĩa aratwĩrorera ere mũndũ wothe wetirwo university aihũrie yes funding ĩyo ĩna mathĩna, no kaba tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mathĩna maya wĩnja within wa system ĩno gũkĩra tũkorwo tũramĩhũra na ndũihũrĩtie ndũra benefits. Koguo ndahoya mwĩroreri wothe aihũrie funding ĩyo njerũ, tũgĩcoka kũmuramura magathĩti. No wega twere mwĩroreri witũ tũkaga haha kumwerethera, kũmũthomithia ona kũmũhigia tondũ mũgĩ nĩ mũtare na gĩtoi kĩmenyaga kĩerwo gĩkũrũ nĩ ugire. Asante sana. Nĩ ngatho na rĩnjua endete mũno kaunti ya Meru, ndwaga kũgweta Meru handũ. Gĩcinda nĩ ngata nĩ Kamaru ugire atĩrĩrĩ the rate Kamaru mũndũ tahikanĩtie acere Meru ti nĩ ndaugire nĩ Kamaru na akiuga andũ a Meru muga rwĩtbo rũtagwo andũ a Meru muga kairĩ mwanake wa tahikanĩtie acere kũrĩa Meru. It's a great county onakorwo nĩ kũthomeire niko ndathomeire campus na okuo ngorwo na biacara twĩrĩ tũtatũ nĩ ngonete mũirĩtu wĩtagwo Duo agĩtũrora kuma Meru na Bram Mutwiri ndona akini text kũrĩa the headquarters cia Meru County na nĩ county thaka mũno. Nĩma nĩ thaka na nĩ noru, ndamakire kũraga indo ciothe na mũndũ takĩrĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro wauga mũndũ tahikanĩtie. Rĩu tũgakwĩra atĩrĩ congratulations in advance. Tuge atĩ ũhe njehere hau ũguo njuge ira nĩtwaruzire maitũ wa bũrũri mũtumia wĩtagwo tawe nĩ Ngaranaguo nĩwe warĩ the high ranking freedom fighter mũtumia hĩndĩ ya kwarĩ mũtitũ na makĩria mũguo nĩ akoretwo agĩkorwo nĩ ararigita andũ arĩa magĩa nguraro cikorwo cia nyamũ cia mĩcinga ona ndwari na ona we angĩarathirwo kana angĩatemirwo na banga mbara-inĩ
aba gushugurikira ando agi othe yes ateshugurikire kugo cio ni mami mwega ogotuga twe mami ma counties oyengi mwita maito wa bururi wa Kenya na ni hida ndironire kuria Nyeri ni mara nimire Asian quotas stage yo after her na no jurie bururi haha Nairobi to name a road in the living memory of Field Marshal Muthoni Kirima tado ni maito wa ruriri mutumia uyu hediria ando ingi metigirite guthi mutitu we ndarorire thutha kana mbere yes augire atiriri ihinda ni ikinyu nyakeru athie na ningwenda gutuma ndumiriri ciakwa cia macakaya kuri family ya the late Field Marshal Mukami Kirima ona a Kenya othe na muno are maruagira nao wiathare matigarite na turi o hau tuge atiriri yes ni wega ngioya miario ya Raila hinde turari mathiko mangi ma jamba ya ruriri yes andu aya tumahe mahua mao memoyo ni mani arutire wira munene muno rugano rwake rwe page 10 na ndirakiona mahuritwo bica na ngatha hoyo ya bururi wa Kenya na niwe first lady Mama Ngina Kenyatta ndiria makinjire njuire yake no ngithoma rero ni one of the freedom fighters merutire muno makiria ona hariretwa ahetwo ni mundu gwitwo Dedan Kimathi amwitete nyona wa thonjo meaning a weaver bird by Kimathi himself ni undu wa wira wake na wirutiri wake munene arauga atiriri ni akoragwo agietha kihonia situation iyo yothe ni wona andu aria makona kihonia na thonjo githindu kio ndie kore wana thonjo githondeka gitara iko ikingirania tunyeki ikawiva gwe gathondeka kinya kogo ni kuonani ni mundu wari gwetha kihonia situation iyo ciothe na ni arikorirwo agikungwirwo na njira nene muno makiria ni agathiria ciateithagiriria jamba cia mau ungikoni kumarugia ungikoni kumarigita togo wauga na arokihuruka horo na ina miaka mingi 92 na niketugia atiriri ungigwo mundu retwo Field Marshal isi ni military terms timu jeshi wa kawaida ni mundu ena uge wa muciarire agacoka ena experience na otoguo uga maruaga na jaberia yetigiritwo muno ginya mutwe wake tutiu kuri athikirwo tondu muthungu nenda ku make sure mundu uyu ni ugu amonetie etagwo Dedan Kimathi ugu uriuria amonetie mundu uyu ni heranio ni herefiu ururi uyu no ngigwo ni andu aria makago uguo atumia aitu aria meutongoria ni magirwo guthoma kindu from her airitu itoria marenda gutongoria kuigira utongoria matongoretio ni Stacy Mwangi haha Nairobi ni magirwo guthoma kindu from this great freedom fighter no wabere ari selfless wakiri ndari guoya ni mundu bravery kana ni kiguoya ndaguraga guoya ndari mbeca cia kugura guoya yes ona inyu atongoria atumia kuo muki address maundu mukuru muhana take wa gatatu no ria wa muhimu muno ukorwo ati wina kihonia kia mathina withina waku toguka woka handu ta haha o parade kana guthondeka a catalog of problems wakorwo we ni problem solver na bururi gwicira ntwagirwo gukorwo twine hinda ria gucakaya atongoria ya na twiyuria niki marathi uguo na ihenya ni ucio ni tutigota kuona tuoneka no makinyi ginya miaka igana yes thirikari agikorwo ni turorekana kuria marithiaga thirikari thirikari hau ike kaundu haria marithiaga thirikari marwara magatenyerio makorwo ati ona matari na kadi maheo cover tadu ni marutire wira munene muno na aingi takuria Nyandarua njiriga kuona gavana hindi ya Kimemia akiuga aingi matiri marutwo rithathiria cia ngari nacio tadu wa kuria cikoragwo ci critical kugo ndogirwo twiciria ta bururi andu aya tumahe mahua mao hindiria memoyo nima tondu ni kwirega gukorwo na mathiko makirikuo ahirwo state burial na state burial cio ni ciakiragwo ni njega kumaririka atwa ni mathaga maitu no korwo makirwo kaundu makiri muoyo ndirona Muthoni reke hutie rugano rwake itano kohoro wigi Dedan Kimathi gathiti rauga race to find Kimathi's grave grows urgent nigutinanyekaga thikirwo riu marauga methange na ihenya itondu ona ria mangituhe information marakioneka magigithie Muthoni gathiti rauga she was a fearless leader fighter
na Muthoni ari umwe wa utari guoya ngatheti rauga gitumi giake gukorwo ari muhari-ini wa mbere gutetera aria makirwagira kana wiyathi niyo imitito wega ni andu aria mathi handu ndakuriganirwo ona hangi kamera mite riu niyo wega muno skills icio ari nacio na gwakirikana. However, he declined to discuss how she earned the title of Field Marshal ni macaria ni njamba imwe ya kururira wiyathi na ngatheti rauga ni amwe aria anini matigarite kururira wiyathi aria mari githaka miaka 20 na mundu gwitwa President Jomo Kenyatta the first personally sent a vehicle to pick her up along with less than 20 other fighters from the forest. Oni maregeire githaka ona gwetanwo maume na kinyagia president uyu gukituma ngari nigetha makigirwo ni rugano rukoro very interesting rukuri imwe ciana cia marimu ni ciama rugano ruru number 11 ukauga gwi kaburi ga mundu gwitwo Kimathi ni karethanwo nakyo ni ukuririkana mathiko ma mutumia wake kuria Nyandarua na unfortunately umwe uria waririe ari murata wa Dedan Kimathi agwetwo Brigadier Kiboko onake ni akorirwo gikua na aragikorwo agigithikwo kuria Nyandarua county na maundu magithiete uguo riu ndirakiona nani ari ihinda ria gugikomerera maundu-ini ta maya gikorwo aria mangituonia makinya ta maya ni maragithie makihurukite ni maheo mahwo toguo urakiuga ihinda riria riagiriire. Haha no njuge atiriri yes maundu matatu wa mbere no hoye thirikari itige kuhura uteti na maundu ma freedom fighters ni maheo mahwa mao me muoyo na turi ho kuheo mahwa ni kuga atiriri mbirira ya Kimathi tucoke twikike kindu yitagwo geospatial engineering moke ma identify mundu wothe uri wathikwo tondu no tuoye mbica ta x-ray ya kuria gutukaga thikirwo tuoye mbica teyo kuma iguru gutuka thikirwo kunyere guku committee kuria committee kuria anyitirwo kuria thire anyitwo kuria atwarirwo gwiko x-ray hindi riothe ni kuonekana kumiguru henjo hau hothe twike DNA higia andu aria maririte no mari oho wakiri hena wapera gitumi gia gwika uguo othe niki tandu mundu uyu ni eheanire we wothe kuruira wiyathi. He is an icon. He is somebody that gioka point yakwa yake ri yumatiriri ni twagirwo to invest a nation with films kana videography cia ugukwarwagirwo wiyathi nema nigetha anakitumagie mawira to document history ino yo history ni afata ona ndathoma ya kuria Egypt nyonaga metago emperors na ugo na manyumba manyumba mao pyramids makiro to document history ino tugia anakitu aria mena dread makiona wira wako act ta Dedan Kimathi haria to create employment to document nigetha ciana citu stigana sape wagatatu hena ginya kiogota kia koitarari sarap samoia kionanagio kuria London ni hida we expatriate all those for artifacts iria cioirwo guku Kenya cigitwarwo ati andu mathiaga kuriha kuona museum kuria London na other states in Britain no icio ciari citu ati ungenda kuona gitete kia iria kiria kiahũthagĩrwo hĩndĩ ĩyo no ũrĩhire ndege ũihũrie visa ũthi kũrĩa London nitugire indo icio tucirehe gũkũ tugathi kũrĩa ta harĩa Dedan Kimathi oragĩirwo tugaka museum hau ya Dedan Kimathi museum tugekĩra indo icio tugathi kũrĩa Koitalel Arab Somalia kũrĩa mũtwe wake waitĩtio nĩ Queen ũkoragwo wĩ kũrĩa one of the monument wĩ kũrĩa Britain ugekirwo museum teyo na wa mwisho tukiririkana maitu Muthoni garana guoyi no joho thukuru iria hau ya TVET tuna Dedan Kimathi University no tulimwo kurename one of the universities no ho TVET authority muone kana no mari name some of these TVET institutions thutha wa ritoria adu aya amarwagira wiyathi tutongoretio ni Muthoni Kirima TVET ile na hao irinemo after her nigetha legacy yake iture otogo yake Kimathi iturite. Asante.
Thank you muno ni twarikia na icio no tugakihe family okumireria na mathaga mau ri ni marutire wira mwega freedom ria turahuthira tha ici turikie na maya mothe tuigire thiini wa counties tumurike county ya Kiambu ni njigure wahuti horo wigi kigina ndenda tucoke hau nigetha turikanie na horo wigi climate change kiuria kiria turayuria niki county ici ciatigwo na thutha na ni wonanirie ringi kwa kuiguanira kana kwa iye gukorwo ni bara iria igikoretwo kuo thiini wa counties ni twi county ya Kiambu ikoretwo muharini wa mbere na tuigire mwe kwa imwe ni tondu nawe uri thiini wa counties na county ya Kiambu especially tobe tuke sorry bara iria ikoretwo kuo cia utongoria tutanakinya hau gwambithia na front line yo mothe ruga don't kill us with debt yes kigina giki kiroka kia global climate fund ni kirari kigayairwo counties citu na counties ciothe 47 ni cirari cigia kigina no ciritwo atiriri nigetha mu benefit kigina giki giguka na ndironire devolution county of governors chair wa iguru ena sheki nene mukoro muigite kigina kenyu kia development muige 1.5% of it in climate change county ithatu otogo gugwetete ya Kiambu ya Mombasa na Nairobi na Kiambu tuaga ni kwa bedroom ya Nairobi na entrance ile nene igiri cia Kenya ni Mombasa na Nairobi matina hota gwikwo matikugia kigina giki na tukinyite atia hau tungicoka katiba-ini itu wira wa oversight ukoragwo wi wa senator wira wa governor naguo ni entrenched in the constitution na wira wa MP wi katiba-ini ona wira wa MCAs wi katiba-ini oh yes no hindira twagia governor mushagure ni wajiku athi kuruta wira wa MCAs takuheana basari MCAs makaigo tukuta wira uriku no mambiriria bara handu wa kuga atiriri ni ndamunegera kigina giki ndandika sheki ici wethi uneane kana ntugoka nawe kuneana Kiambu ikoretwo ina bara nyingi muno na ni tugaga cia thua ndongoria itikinyagira nyeki bara ici cirathua ndongoria wajiku bara no toti wajiku no kiriro gicoke kiure kiu no rarehe bara ici bara ici cirarehwo ni atiri gavana uria wacagurirwo ni wajiku ni mundu endete kuruta wira wika okay akoretwo senator yes no ende turamuturie governor na akikaria giti kiu ndahota gukuruhania andu aya angi othe wakorwo ati MCAs matirahota kutawira nake of which not to get basi no tarigithina ni MCAs no kiuria kiu gigacokio atiriri ndari aikara ni tuonaga kuria Tharaka-Nithi CS aremumite Tharaka-Nithi Professor Kindiki Kidure agasemania na governor MCAs othe MPs na senator no Kiambu kuma kusaguranwo gutiri kwagia gikaro kia governor senator woman rep MPs na MCAs could discuss issues situ makire na wafici yes ona ribu no tukia betwe heheri MP kidogo matikaraga the county government ugirora uguo devolution units situ cithondeketwo otogwo maitu riu maha ugiro maitu wa county ntwagire tu presidents tonini na MPs anini MPs anini niyo MCAs presidents anini niyo governor the executive office of the government ni executive na ina mahinya mao tigo hinde mawatho maria mathi ku oversight haria ni county yes makoragwo makiaririria maita maingi matisemanagia guikara no ndu wa goodwill ya mutongoria nietaga na nituonaga otoria president athia ku address parliament nituonaga governors account aigi onaria marariho Kiambu tene magithiko address county assembly no Kiambu wa matagi dari eka any address to the county assembly wa bara ino igakorwo ati dari appoint even a single chief officers yes chief officers no as you know PSs in these devolved units neo equivalent to PSs ministries okay ni wekirwo interviews na ni joy muda atata wako wajiku thiga na ihoritie na nginya ni anogira gweterera akiambiria mawira make mangi ni gwekirwo interviews ciari kuria KU
Makiuthira kigina kia muingi tutire tuona results icio. Governor uria ma CEC CECMs meta county executive officers kana CCs ni arehire aiganona angi makira kuhituka angi makihituka no maita maigi akoretwo akihuthira aria mari previous governments aria matahitukire tondu hena aria endaga mahituka makira kuhituka tulio hau governor ucio akoretwo akihuthira signatures hena aria mari zainire akikiuga ni ndare mukuta wira na governor uhetwo wira wa transport wakauga ni ndare mu wakainuka no thirikari nino no amuhe wira maundu maya mothe mahanika mwaka uyu umwe aria mainukite makorwo signatures yao no cirahuthirwo tugakiuria mundu uyu ni arizainire ni athire media ndakama ndoge gutwira kana ndwari ni gwitikira utetekere resignation yake ndokaga office no signatures yake cirahuthirwo atia turi hau governor uyu an entire governor na kwena uma ohoro ucio ni uma uhoro uyu ni uria ti umwikirire mukonde entire governor ni ahediria kwina handu wa gwita mag MCAs moke marie arathi kwa MCAs aria mamahuraga matongoretio ni wa Githiga tagwo Ruth Waithira agathi kwa MC uyu ona ndangimwira atiriri ona ndikumu invite ningoka gwaku agathi gwika projects kuheana njui governor mugima akihana njui agone umanire pro ahana njui we can understand ni empowerment ya andu governor agathi akahana njui ithatu akabangiria raini yumete haha igathi ginya kuria Nairobi atumie makiheo njui ithatu njui yo ndunaheo irio ndunero kana ni vaccinated ugira hotire kubanga system njega ona tutiri na thina we kuheana njui no tuga uthondeke system njega agricultural officers moke muthenya ucio mabe mafundithia andu aya maraheo njui ici no kai utetio naguo no kingira gai muno aria maraheo ni marateta matingiteta tondu ariri we no aheo njui no akena no kiuria ni giki njui yo ni guguteithia hindi ria governor ahea fertilizer na kiuga fertilizer ni njuru no ndiruga muheanire mundu na mugunda mugima tariu kuria maito athi kundu gwitagwo Githunguri itura ritagwo kwa Wanjiku kuria turakurukagia Wangata last week twina migunda mikuru kuria na ni turi kahua na ni tugikira fertilizer twikagira fertilizer makiria ma kilo 120 nunga bana aroka kundu takajuku ni gakuo araheana fertilizer aria marokite kamufuko ga 10 kgs na kiuria ke haha angia kuheana ri ndari agondu wa kuhurwo naguo tukirora no rikiru ri ndigwiciria njui ici nicio thina ngwiciria ni system ire koretwo tondu wa mbere turaririo horo wigie county ya Kiambu tukinyete haha tene amba ya rugo thiini wa summit hau ndirona njui hau hatiri twambe tweherie maundu mau governor gukoni athie kundu fulani ward fulani eterite MCA wako ure ndirona reason twamba twaga guko tutari African this an Africa climate summit egwitu Kenya nitaguka gwiko harambe we mutongoria wa TVET niwe president niwe very good example nitari wifurire riria ma TVET niuke kuheanira maundu mega kana basari haria riu ukoragwo wahakunja wabici no nduriho niki giatuma ndugakorwo ho itanacoko gugoda kuga ndironire governor aki aya gani mokite ni mwale maramarisivaga kuria airport mena ministers agi na ndire expectaga ati akoronera hota kumenya ni kurokwo na igukorwo fagite watho uria uthondeketwo uria wiho ni ugite atiriri he funding o county ithondeka budget yake no ginya ikorwo he kigina kire ihana kia development 1.5% of this kigina yeguthi ku mitigate climate change ko the reason why ithui the county ya Kiambu tota nagia kigina giki ni kuga CC wa akabagwe wa ICT na finance witu ni madam hidira atwara budget itu haria county assembly diari na 1.5% ya kigina
kile gĩathiaga to climate change ni kio ithuĩ ta county tutaku benefit bese ici ciroka twarĩrĩria ciroka na kĩgomano gĩkĩ kĩa African Climate Summit. Okay. Koguo ni failure ya the executive arm of the government gukorwo ati hĩndĩ mathondekaga budget matiaikĩrire kĩgĩna gĩkĩ na nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ marona na governor nĩ mũndũ mwega mũno nĩ mũndũ mũthomu nĩ oĩ mawatho ũguo mahana agakorwo atĩrĩrĩ mawatho nĩ amoĩ no ndarenda kũmahũthĩra. So the reason why we are here today is ignorance of the governor wakĩrĩrĩ lack of goodwill. Na niona ndirarega no governor ũyũ rĩ acagũrirwo nĩ Wanjikũ nĩ kuona nĩ agĩrĩire. Tukiambĩrĩria o governor wa mbere gwĩtwo William Kabogori kwahanĩkire atĩa athire tamu ĩmwe hagĩũka governor ũngĩ Waititũ haroka ũngĩ Waititũ na ndarĩkirie haroka ũngĩ ũgwĩtwo Nyoro rĩu hena Matangi na nĩ mwaka ũmwe rĩu hararĩ ũthana hatirĩ na Muthoni ya kũmũhagũra. Yes Rĩu ngarigwo biũ twambe tũtigete oti kũmũtetera rĩu maũndũ maya mothe ndũĩ mũndũ ũrĩa barĩ mwe kwamba gwĩciria nĩ ũyũ mũru kana nĩ system. Wangugĩte atĩrĩrĩ ciathua ndongoria itikinyagĩra nyeki na nĩma ũguo uga nĩma ũguo nĩguo ũteti ũkoretwo gĩkĩambu wakorwo hena andũ metagwo cartels na cartels ici still si powerful than the government na nikĩo tuonire Kaboko despite the challenges na mũndũ ũrĩa wamũhũraga mũno etagwo Karũngo wa Thang'wa nĩ senator thaa ici hĩndĩ ĩrĩa arĩ MCs hĩndĩ ĩrĩa Waititũ aingĩrire thaa ici kesi cia Waititũ tũtingiuga nĩ ahũrirwo nĩ cartels. Waititũ thaa ici tũkĩaria kesi citirĩ ciathira igoti-inĩ koguo nĩtuonire andũ aingĩ makĩehererio makesi koguo mũndũ ũyũ nĩ aiyĩte kĩgĩna onokorwo nĩtũrenda kuga atĩ kwĩna ũteti mũingĩ Kiambu na kwĩna cartels ũngĩrora Waititũ kesi citirĩ cieherio koguo nĩ kuma nĩ arĩ kwarĩ na ungumania ona tũtinoga nĩ mungumania until approval no nĩ kwarĩ na ukorwo atĩ nĩ arahũthĩra ofici ũru na maũndũ na mũndũ ũcio ebari-inĩ na tukona nginya nĩ akoragwo mũtongoria wĩna kisirani nĩ athiaga akahinga mũrango ta ũyũ ũguo akahũra akahũra rĩu hau ti ũhoro wa ũteti nĩ wa ũndũ wĩ media mũrango wa deputy governor akauhinga na mbaũ cikahũrĩrwo cuma ndakaingĩre rĩu maũndũ ta macio nĩmo matũmire eherio. Wa Matangi arokire arambĩrĩria in a clean sheet and MCs arĩa aingĩ macagũrirwo na UDA governor nĩ wa UDA woman rep nĩ wa UDA na mekire kambeni hamwe amwe a MCs aya nĩo mendagia Wa Matangi koguo tũtingiuga atĩrĩrĩ hena guoko kwanja nĩ ũhoro wa Matangi ewe mwene na nĩ njiguaga atĩrĩrĩ kĩrĩa ũrĩmaga kana kĩrĩa ũgethaga ndũngĩhanda nyeni expect kugetha managu kana uhande filifili wathi kugatha ukagetha mboco hindi ya mathina macio mothe no wari senator na gutiri undu ekaga kana akiraga uguo agakira uguo ni ihinda riake ona akiakorwo ehari uguo no ungirora Kiambu wega ni nene muno na ina constituency niguo na it is the second most populated county after Nairobi metropolitan tukaigua ki hatondu riu ri mathina ta maya makihanika na ni uru muno ati governor witu ni mundu andu aingi amonti Kenya muga governor moti athomu ni mundu muthomu muno na ni mundu ukoragwo tungiuga an experience ya governance ni mundu tungiuga ti mweru utongoria-ini ni mundu utai ukorwo na such teething problems tando hidiria MCs makuga magwita gikaro waga gutie no hinde na nginya mugetwo ni deputy president ni rega kumeta haha Karen ama meditate na mathi ni udreigure diari mucemanio cio no ni njiguite kira kiariririo na ni senator ugaga mathi kuria ambirie kwaria horo wa gwarutirwo grupu cia WhatsApp yani athi kwaria na issues mucemanio wa mediation hado ikiria ni cio areka ate grupu zine cia MCA na ni ndina kiuria haha wagweta kiugo cartels ni turonire president icera-inĩ rĩake rĩa Western akĩaria ekinyĩrĩte o igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩkĩ cartel to an extent araririe ciugo irakorirwo ikirehe itakuoneka irĩ njega no thutha ũcio nĩ ũndũ wekĩka angĩkorwo mũndũ gwĩtwo governor arĩ situation-inĩ tio angĩkorwo nĩ cartel story ya wauga mĩario-inĩ yaku
nicio irakorwo ikimugumira agakorwo ringi ndarahota ku yani aikarirwo ni cartels. Wa mbere guti kundu gutari cartels. Na cartels igwa ni creation of the mind. No mundu uretha ta uri ungi. Na mundu uyu wi ti muthurane wa Wanjiku. Ndangĩkorwo powerful gukira mundu uri muthurane wa Wanjiku. Na cartels aya tutindaga tukinirwo right left center hii matigiritie ndawa ci thibitari. Angĩkorwo governor ni ara perform wega in other sectors ukorwo no utongoria tu thina tutigire na thina mwingi tondu MCs matigira uga matigira negena tondu mathibitari mena ndawa matigira negena mabarabara tariu uhoro wa transport uri gwa ndone maranegena uhoro wa barabara no makugania kite wega wakama stage tondu stage nisiragia ku tukuga atiriri wa mwega ucirota wa mundu hari eka wega nieka wega na hari ataneka wega tukugati mwiku wega ena thina wa governance na thina wa governance ni muru muno tondu agikorwo ndukuiguithania na andu aria thi makurigicirie tutingiona thina ni aria makurigicirie thina niwe yes nitwiriga kuigwa president haha Githurai hindi iria twari na acerete gicigo kia Mount Kenya thiku ithano akiuga atiriri Muranga na Kiambu urio kunena mugunda wa ritare wa mbere niwe tugwaka housing ndire expectaga nigetha governor akirite mieke ya mawira ni akwaria na andu Daramia not Daramia sorry guku kwa Mananathi nigetha twake housing no tutionete uguo thoko akarehe president governor witu twendete kuraunch thoko itari ndiku thaisi president ena giconoko tondu ugire within 2 weeks thoko ya Githurai ikorwo ndiku na kambiria guikarwo riu Ruto agicoka umuthe Kiambu we agira andu mamuria uritu wa bia in 2 weeks tutaingia ile soko hatujaingia na thina ti president thina ni wa matagi tondu ni wagirwo gukorwo no weheirwo that responsibility ya ku implement thoko iyo na niwe wangithitie president agoka ku launch project itari deku so when we say that there is a problem in Kiambu, the problem is not any other person, the problem is in the cream na mathina maya mari Kiambu ri tigukiuga ni mathina nomo in utongoria tondu riarigo niki atari ka ingi hena andu amwe mari hena mwiciririo mwa mawatho mwa mecirwo gatiriri hena andu matendaga Kiambu gukorwo na atongoria shupavu nigetha riri mundu uyu agikorwo ni Kiambu ina voters aingi muno nema na tungirora taru torore kiuteti kia nationally tungigia mundu ungihota kuma na gikabu kia 1.2 million votes from Kiambu agisabu governor maita mere nenda kurugama giti ya president akabire 1.2 million strong hena andu meciragia uguo not guaranteed anugo andu monaga na andu acio meciragia uguo makauga atiriri ni marauga horo wa cartels nitio governor arahuo no ndarora ai nguga atiriri mundu ucio ungenda giti kiu no nginya akorwo ni ekite wira thina uria wothe uroka na Wanjiku haha no turaiguithaniria Wanjiku the maruga atiriri matirona development cia governor na riu tondu Wanjiku agicaguria governor akirwo barabara thitari cigie dawa aritani marihwo mabarabara ma county mathondekwo agirwo no uguo no nginya no ni makionete gahupo Wanjiku ni onete uguo na MCA tondu ndaigure MCA nio manyitanagira hari na governor mundu ungi agicoka akiwanjira kuria county ya Kiambu MPs nio mahuthikaga muno wikia nanja governor no bisha ndionekaga muno ya MPs conversation hiyo ni conversation ya uteti tondu ariri MPs ndathi ya ushagura ku impeach mundu ngo tari mturoniria tiriri no ndauga nio mathogaga bara ni njui iyo ya rogagiririo ndio kiambiriria ugire atiriri county ya Kiambu 1 year down the line kuriro na MP maikarite hamwe MCA kau kala ina pugo the nduri ramona hamwe ko in one way or another no mararutithania wira whether directly or indirectly MPs mena ya constitutional rule no mana makihora goteti na nĩ tukiugo turenda kurora MP wa Githunguri uri okoretwo akihura
governor nudwa maundu maria mairanire hamwe governor hiria ekaga campaign tari umena wa mushoba na senator ni mokaga makuga tutafanya na kikatiba niwe wina mugunda wa kuga tutafanya ucio angia ku release mugunda ucio woman rep no ginya negeni atikonenda gwika project hau MP no ginya negeni tari wa mushoba hena mugunda haha hena farm ikoragwo haria kirigiti hau rugongo waruhio farm ni kundu interior na ni farm nene yari ya muthungu ikiro ni Africa na ni kuo ikoragwo agriculture farm kuria andu mokaga kuona nitatuge ni showground ingi andu ni mokaga kure muno guka kuona na mundu angirora kuwi ono tuko kana mutumia de kurathimo na kana neko wona thina wa guthii thibitari si kure muno tondu ni kundu interior na ni kwere kanite na kumate ni kureto discussion ni wa thibitari na MP ucio tugaga ati kuratuika ni rahura gavana muno na ni orathoga ni enda gwa thibitari ene kigina asetete no ndagiaka angikorwo title deed kidigo produce on county nigetha itwarwo tondu watho uria wiho tha iciki watho ndungiaka kana ndungika development in a land we a government officer utari na title deed ya mugunda tocio riu akora governor MP athi kugo gukero ni guthoga arathoga MP ucio ngi wana kuria kungi auga tutire twacemania na governor ni guthoga arathoga umenye nigetha maendeleo wajiko ndo ya tiriri barabara ino ni ya MP kana barabara ino ni MCA warenda kuona barabara kugo MP agithondeka barabara yake na thikari ugu muci gwake akomete akingorota na barabara yo ndina kinya kwa wajiko no akoria kiuria nikio turuga atiriri ni wega na tutiukite haha gukatalog problems ni wega governor witu ucokie magomano-ini wite mucemanio wa ugutunaga president agita PG parliamentary group wite mucemanio na senator waku wite mucemanio na woman rep wite mucemanio ucio watedo ni the 12 MPs na over the 90 MCs tatukona 60 wards aria makikirito ni ndo affirmative action na no minde makinya naite wite gikaro na andu aya othe onoko muguthie thiku igire retreat muthondeke a clear map and guideline yago mukurutania wira miaka 4 ukuge atiri nie ni nyenda no dream muinvo vaga haha na nyeni murenda gwika no muinvo haha wa mwisho tugire mundu eka wega eroneka wega basari ici ciraheanwo ni kahotete ku increase kigina kia basari kuma haria thi tani tuke hau tondu utatio uri turigwo kana ni uramuhutia Morangatha murita arutwo na ndia ngugeithia muno ni president wa kuria Kabete Technical agutoka Raja ni wamuona hari mitambo-ini arauga geithia Kimani sana niko mitamboni na rio the muragitwirora ni ngukongithoma messages icio thutha kahinda gatari kuraihu utatito uyu kwiragwo bapiganapo ndume nyasi ndio inaumia ni murigwo rugari ucio wathie uguthia kuhuti horo wa basari wajiku uyu wi Kiambu ni raigwo urugari wa bareno ithuĩ ta arutwo nĩtũraigua ũrugarĩ wa bara ĩno no tũrĩ andũ tũ hau tũrĩ akenu hanini tondũ kĩgina nĩ kĩrongereirwo kĩa basari na nĩkĩo guoya wa mwega ũcio wa mwega haha hena ũwega ũmwe kĩgina kĩa basari nĩ kĩrongereirwo na nĩ county Kiambu nĩyo ngũcia ĩrorete gũtongoria ina county kũheana kĩgina kĩrĩa kĩ tondũ arĩheanaga basari maita matatũ rĩu ici nĩ basari cia governor na icio cia governor nĩcio tene tũrakorwo CMC okay ruwa arawa wiro ucio hado agathia kandika no maita maingi governor maheana mbeca icio magacoka magathi makanengera MCAs ma distribute no ni urenda kwitwarira haria anengere Wanjiku nigetha hure siasa nayo of which is not bad but the point is ikoguo we involve the MCs akuria hena maundu tukiuga ona juire turugati ni njugui kana ni uru thina ti juu icio tondu juu gutiri handu sina mathina sina thina ni manoda ku empower Wanjiku witu no juu icio wathi wacoka Nairobi kana rucio wacoka Kiambu office ya kui no wikahota wikakorwa ne wina agricultural extension officer asa kuwa kondo murehete MCA kunenehia maundu maya nie ngire mirango kucia kwandita Muthoni ri ni ndirafatara manage maingi uguo ni kufatara tondu njui noti ya Kenyeji
One korwo ya guciarithanio. Ni ya guciarithanio. Na njui ici ni ciheagwo vaccine. Tanu cikuagwo muno ni. Tondu kwaniriro ni kuraheanwo ngukuri. Taru ingigwa ni kurahea. Ndio wa lazima titajanjo iciraheanwo cia polio. Urathecwo na umukandikirwo ni guoko. Ino ni njui. Angiko nie ni ndokaga wira-ini guku studio teneri na ni kweranirwo njui ndiramenya ndikuhota kurera ri. Simi na achana nazo. Nima na umenya wa njiku witu kuria gicagi ndakihota gutigana nacio tondu ndaruna kindu kingi na nietirwo mucemanio woteti athie agire nguku na akanagirwo njui ciake ndatokainoka no ru wanjiku arenda njui dawa sindano bebe na akurekeria arenda riri we ainuka we gavana ainuka mutigire mundu wa kumuni atiriri njui ino ireragwo atia that it is not enough to give a man a fishing rod. It is only better if you give him the fishing rod and show him how to fish. Kani kugatiriri toko munegera thamaki munie gutega thamaki no governor hindi actually I even feel nita governor na reka even more tondu ariri giaria na atongoria marakirio ho muthenya wa ira na which niguo koretwo ri thirikari na defatie guthondeka mieke defatie kuheana mawira ona ndirona ifati kuheana nguku icio ifati guthondeka ka environment kega ati ona Muthoni ndegirira nguku kana ya kienyeji kana ni ya muciarithanio kana ni guhota kumirera and that environment yoba yukaga nima wariama but that environment yukaga from a political good environment or economic good environment and korwo gutina good working relationship investors ni maretira goka ku invest Kiambu are mangihota go produce irio cia njui icio irio cia ng'ombe citu Kiambu manenge magetigira tondu ni warigwo rubara ino ere gutororia ku wakorwo ati hindi iria kwagia bara teyo andu ni kuura marora investors aria meku magakorwo marenda ku invest other counties ku governor witu turakuhoya atiriri so kama gamano musemania na andu aya tondu andu aya ona ndeigure senate agikwira Sunday impeachment motion igioka senate ndangihota go save tondu wa maundu maria magarizo ni MCs ni vari ni twiriga kuona 2 weeks like 2 or 3 weeks ago kugikwa amendments kuria nyumba ya iciriro ya Kiambu ya majority leader of which they not get through tani munaso inkuraso kile kurathi kurasirirwo kuratuika abaikare ayo last morning uria wiho ugiona MCs magika maundu maya mothe MCs ti irimu macaguritwo ni Wanjiku ke tuthome message ci haha ari mundu ona tara ciro ria nguonaga na ni Samuel Duta arauga ni kama Kiambu kuna shida. Problem is not the governor, there might be something else. Ya Kimani sana ucio gwitwo Samuel Duta arona thina no korwo ti governor ni agitwire thina no tondu ni atigira kuga guciara riri nki kiarire kabogo hindi ria magavana maingi muno ri ndikie moneka magicagurwo tame ya keri niki gigiuka Waititu ndire kuga horo wige ungumania na kitondu nima ni ukiricira wigoti-ini na gukuruhania family niki kiratumire Nyoro aingire ho o kamuira yani mukoretwo mugicenjia atongoria mahinda ndirauga ni uru tondu mucenjia ni Wanjiku na niwe wina haki ni right ya Wanjiku no na kia ka feel even right now thina wa ya ukoti governor thaici jiguaga atongoria ingi makiuga mundu gutoka fogoni akire mathibitari wira ni wonekaga uri arutire no kiria atumire here gitiuikaine ki gitiuikaine fi gitumukaga agigwa kioneka ni miarity ya Mount Kenya region lakini ukuririkana but it could be the same kurigana Samuel Duta nikio kirathumbura mundu gwitwa wa Matangi no juge ti uguo na with a lot of guarantee tondu ariri mundu uyu mathina macio mothe makiariririo akoretwo eho kuo ni amoi na gutira mundu mwega agiko kuna thina tocio urenda gu create urari mwega wa kumaso tawe tondu governor ciothe wa gweta akoretwo senator wao wow nima koguo agikorwo uruga hena mathina ida no akorwo mathina ndirauga niri the system the system yo turuga thina ucio wa mbere akoretwo uguo kana akoretwo ni kana akoretwo ni guthi tarigi ni akoretwo wi thina kuma tene na ndaikarira gitiara thina ucio rakiumukanya tondu ariri governor wa mbere kabogoi andu ni mugani arutire wira na nima ni akirutire wira mathistari tuonaga stadium ni ciambiriirio nene iria nini cia gicagi ni akite na akarehe arehete migeka
na no igitwire thitari imwe ciakirwo ni hindi citiri ciarikio na mwe ni hindi cirarikio ona waitu tutigwa ndarutire wira roko na kiri na makimana thina wake ona uyu wi niturahoya arute wira no uteti na utongoria ni tofauti na governor maita maingi koretwo uteti-ini na niturakihoya atiriri uteti uyu turenda arenda gutuonia mena MCs wajiko ndo uwi wajikuda ndari handu ariri uteti hwaini koguo undu uria wi mwega kana wa kihoto ni acoke magomana acemania na andu aya na macemania ti kuga ati ni njira imwe ya kuona solution akorwo kwina external forces governor we mwene ni oke atwire uti kindu kimugiritie auge akorwo kwina cartels ni oke arugame uge atiriri kwina cartels tariu housing ni ndoraga nyumba nyingi cikoretwo cikigwa aracenjia system yothe ya housing tutiriga kuigua nituraigua riu andu ni kunegena maranegena no inegene riri ni inegene riega tondu maruga atiriri waka nyumba kiambu ni kuratuha of which no go kwari hindi ya kabogo which is also very good tondu nyumba tutiraka gocikagua na nyingi ni ciambiririo hindi ya the former two governors agikorwo hena gathina tuga kwa kumaja wa bururi wa jawa itoka cia Kiambu ni tuke twirwo tutige ukaragia guku cia na mihehu tondu Wanjiku uria wacagurire gavana wa Matangi agicagura goda kuhira gwitorari agicagura gavana wa Matangi akihusagura senator Karungu wa Thang'wa agicagura woman rep agicoka agicagura John Aburu na MCA independent. Okay regi tukirikireria urigano ria ndirona eno direct ni dikadikiru turegezi da mbere no umoria wiho ni ati ndeikia messages ndirona muheo wa Njui aroneka agikena no gukwahererwo Njui ni territory ya mundungi ucio niwe utaroneka agikena koguo ngona Wanjiku uria wacagurire governor we ni aroneka taiganirite na gucagura governor matua maria atuire no haha aya megatagatiri o makoneka matiriganira na uria wiguru rio na niwe governor ndi tukirikirio ngiheana kihonia kiriku to county ya Kiambu ni gukoretwo bara taici na ni uga maita maria maingi maundu ta mamonekari mahingagiriria ukuria no thii wa na mbere tondu tukirora ina bigger picture ni ona ndiraigua kieha ati county iria turetagirira nicio na ibatie kugunika tukiria horo wigi climate summit yukite Kenya for the first time yoka gitaru kia Africa Nairobi iria ira host summit ino ndiragunika tu ya Mombatha na kuria gikogete muno gicungagiria wari horo wigie njui ciothe igagiriria ku ndiragunika koguo ngona ari undu tari mwega kwaga kwibanga tufara tatu tunini turia tugitagwo politics ngona rimwe ni tuhingagiriria ringi gukura no thii wa na mbere kaya tangikorira ihinda andu manyitanire na ndikiru no ngirehe kihonia gia no to niwe ukire we ni yohetwo kanya gaka muthenya wa muthi no gitwire mendekithia maku medikithia makwa na tokia butu nisona thino cio wimiru kuria kwa Kawera Mwangaza nitonete na kuria Western na kuna deputy governor agerega kuimpichu wa mbere ntumenya atiriri githurano ni contract between Wanjiku and the uria wacagurwo ku ni tuthia twaingira contract na governor senator MP president MCAs istio the idani na contract ino iko ya miaka itano no nyanyihio na no yogaongererwo na kunyanyihio ikoragwo ne hena watho rio kihũthagirwo nigetha contract ino ikinyire kurigana na maundu maria uria waheirwo giti augire no nginya akorwo ena good working condition na good working condition yabagire he president of which is trying to create that tugoka opposition makahena good working condition after tugoka ku governors na kuria kungi ni ihinda governors itumamenya atiriri ni only presidents are their constituents ni only uge wa mwisho magiuga guku gutiko happen na nikio turona tukihudura example ta ya Kiambu governor hidi aremino kuikira 1.5% ya kigina kia development he climate ni turonire tukiremwo ta county kugia ku benefit from ici
The same case to Nairobi and Mombasa. Kuo atongoria itu ni itugi. Na itugi ici ni cimenyeko, especially the 47 governors, that the back stops at them. No makorwo mena MCA parties, no gukorwo kwina katezo gwo mwiroreri wituga, no gukorwo kwina maundu maingi maria magwetwa haha ni eroreria na aria maratuma messages. No, the back stops at the governor. Newe ugaga atiriri umuthi tuguthi na speed iriku. Na kugumira gathina ni hena njira nyingi cia gucu. Aikorwo wari mukuithania na andu aya, no mutenyere kwi deputy president, no mutenyere kwi president we mwenyewe uria ndina mano amuhe listening eye and ear. Aikorwo umite kuria kwa mungithaniro muri mukuithania na MCs anyu, saria ikihonia kia maundu macio kwi munene wa mungithaniro. Ona Bible Matthew 5 ni ikiugaga atiriri, ungigathitwo cira ni muguthitangi geriai guthikaniriria no muguthitangi mugithi igoti-ini kamira mukinyite, tandu tutikwenda kuona handu Kiambu tugukorwo na another impeachment motion of which ndiraiguite ni ratemboragwo ireherio. Tutikwenda gucoka hau ni tandi Wanjiku uria wikagiriria vote yake haria kwa Regi polling station primary school, kwa Regi primary school polling station. Ne ndirenda barabara ya kuma kwa Regi kuringo uguo igathi kumira Matibei iria ni ya MCA eri tandu mono mwe ira rikirengana Regi Matibei ithondekwo. Na maita maingi ona ndienda gumenya kana barabara yo ni ya MCA kana ni ya MP. Nyenda go barabara yo ithondekwo. Kihonie kiria kinene hau ni atiriri andu aya marute wira hamwe, tandu macaguriirwo masavu Wanjiku na boss haria ni Wanjiku, na no nginya mu make boss atuike happy at the end of the day. Na haha niho tugaga ni vice versa. Ni maita maingi tunaga atongoria ni boss. Yes. Bosses ni Wanjiku na ucaguritwo o make bosses happy. Giri kiriria conversation ino, senators nao matige gutuika ateti, matuike oversight. Tadu tugigia senator muthenya mwarauga o muthenya ungi akauga o ti wega. Senate erute wira wayo. Tadu Senate maita ona senator uyu witu Karungu Athango ni waruko agicaria MCs na MPs akamawithania. Agicoka akiruta wira wa oversight. Agikorwo Sakaja senator wake Sifuna ni arutire wira wake wa oversight. Yes. To Nairobi ni giragire kigina giki. Tadu agiathire uge budget area dina kinya besa. Yes. Maundu macio ma. Please shokera riri ma. Ndero gwire uguo ucokere ni Muthoni Purity. Thengio muno ngerana uhoro wigi deadline icio waheana tondona tutire na ndagika na niyo ngororaga muno kugeragia gu clarify uguo muthi thaa thita kana rucio hari handu ugire data deadline ya kuihuria kigina kia higher education fund. Yes. Ni rucio utuku wa koguo ni rucio mwezi mugwanja. Na uria uteihuritie agia kuihuria kigina kiu athi university ago treat water self-sponsored student. Okay. Da ko benefit kigina kia help, da ko benefit kigina kia thirikari kia grant ona rurumiro rya gituraragiria. Koguo ni wega andu othe maihurie kigina kiu. Thengio muno na nigetha thome messages ciganona hindi no twariria kinya aria maingira ma universities recently kana ni aya the old students. Aria ndari uhoro ucio ni aria othe maretirwo ni KUCCPS aria maraigira rita ria mbere. Acio ngi aria akuru no magirwo kurora Facebook page ya help mone kana hena kigina kimwe kihuritio gia continuing ni kihuritio no marore hari uguo na maihurie no makuthe old model. No hari focus to deadline ya rucio ni ya the new students who were recently admitted ama placed in various universities and TVET colleges in Kenya. Okay. The deadline is tomorrow. Thengio muno ndira ngugeithie ni Pastor Wambugu Nyarari watching. Show up the greetings to our guest na ni urashira wega muno solutions auga icio waheana tucitukanie na mahoya bara kama mwisho reke thome ya mwisho na ndika ni gukiria tutire na matha. If Wamatangi is impeached, even the next one will be impeached by those MCAs. There might be something used as blackmail towards the governor, but sometimes Wanjiku may not understand. Ni wake na ona tutiona deputy governor tutire na nikyo ndinari for impeachment tado deputy governor wito tutimuonaga muno Madam Rose
nĩ eherire nĩ ũndũ wa ũteti ũyũ na mbara ici nĩ mũtumia mũũgĩ na tũtingĩenda o ta ũrĩa njugire mbara nĩ kũherwo eheragĩrwo kana nĩ kũmĩrĩ mũndũ mũũgĩ ũroraga thĩna nĩ wĩkũ we nĩwe ũĩ na nĩkĩo atarĩ ho tũtingĩmũtetera kana tuge ehereire nĩkĩ nĩwe mũũgĩ nĩkĩo atekire back role tumuonaga tu probably in empowerment projects na kĩndonekanaga mũno kĩng'ang'a-inĩ. Okay, thank you mũno. Final words. Mbeũ njĩthĩ aitũ maũndũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo gĩthũki nĩ gĩgũthundũka no kuonekane kwĩna nduma nyingĩ ya kwaga mawĩra na maũndũ mangĩ mothe no focus on that dim light at the end of the tunnel because there is light at the end of the tunnel. Nĩ Kimani wa Wachira nĩ ngatho mũno nĩ gũtũthikĩrĩria na nĩ ngatho mũno kũnyitanĩra na ithuĩ ona gũtũma ndũmĩrĩri cianyu cia maũndũ marĩa twacirĩrĩra nĩtũkenaga mũno gũkorwo atĩ tikwĩyarĩria tũreyarĩria tondũ hĩndĩ mwatũma ndũmĩrĩri cianyu nĩtwagwo tũkĩmenya nĩ tũrathikĩrĩrio andũ aitũ a Kiambu o toguo tuga mbara ti ũcũrũ na nĩ Gĩkũyũ ugire mbara ti ũcũrũ na nĩ yaninire marigithathi maingĩ tũtige mbara tũrute wĩra hamwe governor senator MCAs othe nĩgetha thutha wa mĩaka 5 tũkarora contract ĩno twasainire tũmenya kana tũkũrehe atongoria angĩ erũ kana tũkũmũcokia kũringana na contract ĩyo twasainanire na inyuĩ mĩaka 5 mwaka ũmwe mũhĩtũku. Nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhe chance ĩno. Thank you mũno Kimani. Na ndũme ngeithi kũrĩ atongoria othe a arutwo arĩa maratũthikĩrĩria ona arĩa twathiĩ nao gũcemania harĩa Climate Change Summit tũtongoretio nĩ Maina Chipo Ephraim Maina na arĩa angĩ othe tũkoragwo nao. Nĩ ngatho. Thank you mũno. Wagĩthiĩ Meru kĩgeithanie. Ngũgeithania. Ndĩgwa ina investment oro nyingĩ. Kinya cia tũũro. Nĩ ngatho mũno Kimani. No cere Meru. Nĩ ngũcera. Nĩ ndĩkũĩ mũno. Wone kũrĩa ngari ciũmbũkaga. We have pilots that ride vehicles. Nĩ ndĩkũĩ harĩa makutano mũno makutano mũno. The polytechnic ĩyo ĩkoragwo hau. Wĩtagwo Meru na the great Meru National Polytechnic. Ĩyo hakanĩkĩte na gĩthaka kĩu. Rĩu no kuga njogu ciaku rĩu gwĩciragia nĩ gĩthaka kĩu. Nĩ hau rũgongo Kĩrua. Ona tina kũrĩa tigania. O hau rũgongo Kĩrua. Niho imwe ciambĩrĩirie kuoneka carcasses. Tondũ mũtitũ ũcio igũrũ koguo thiĩte kũrĩa nginya Tigania kũrĩa Meru University. Wĩtagwo Imenti. Barathaka hau. Barabara hau niho ngoretwo njikarĩte makutano mũno. Hau Kinoru Stadium. Na andũ othe a Meru ndamũgeithia. Njamba ya Saibe ĩkoragwo hau. Nĩ ũthona okorwo nĩ ũkĩmĩũĩ. Rĩngĩ nĩ anjũĩ. No nĩ cio gũkĩaria wa hema. Asante sana. Na twakena kũnyitanĩra nawe nĩ ũraruta mwega thiĩ na mbere kinyĩra oro hau. Rĩu ndakĩigua rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa Kiambu nĩ ngwenda mũno kũmenya nawe gĩkĩmenye ihinda rĩa kinya nĩtũkamenya kĩrĩa Wanjikũ akanjĩra tondũ maita maingĩ tugire Wanjikũ nĩwe boss. Andũ mugaga ũguo no gakorwo nĩ watuire matua tene ketuge ũkahana ũndũ ũcio kana Wanjikũ ketuge atĩ maita mũndũ tandie nĩ ngoretwo ndĩ ũteti-inĩ mũno nĩ njũĩ ngakorwo njakoretwo ndĩ president wa Kenya na nĩ nyendaga kwĩra Wanjikũ witũ na mbeũ njĩthĩ othe ũrathikĩrĩria to mwaka ũkorwo ũcagũrĩtwo gĩtĩ kĩa MCA MP ona kana president nĩgetha ũrutĩre andũ kana ũrehe change in our society. You can bring change in the little things that we do. Okay. And so you can have baby steps with the elephant footing. Asante. Nĩ ngatho mũno. Thengio mũno ũkĩgeithania na nĩ tũgwĩkĩrĩra gaturumo ndereti nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tuma na Kimani wa Wachira. Asante. God bless you. Ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra Igaguriro tũgĩcokereria.